Nidamugeithia ithuothe na ngeithi wendo wa Mwathani. Shalom. Praise God. Nindiracokia ngatho ni undu wa kumuona uria Mwathani amurehete, na ngacokia ngatho ni undu wa kanitha witu wa YouTube na kanitha witu thiini wa Facebook. Mundu wothe urahota gutukinyira miaraho eno, Mwathani amurathime, Ngai atwike wega na atukinyirie tha ciake. Muthenya wa umuthi turaria uhoro wa gweterera Mwathani, na kaingi uhoro wa gwitikia ndukoragwo wi undu tari wa kawaida, ni torimo. Uhoro wa Ngai ona aria matwirораgira na guku guo nja monaga tari urimo, na ni hari andu Mwathani ariirie Hawa akimwira rumirira kirimo kiu, uma mundu ucio utari mugi o uguo muthie mutwike muthuri na mutumia na muikarage. Na maita maingi taru ingi muria muyirire ki kanitha, muyirire ki mukire gwetha Ngai, no mwirire urire guku woima kuraihu woka kumucaria, twainamirira kuna maru kuhoya. What were you talking to? What was happening? Ona ni unyitete Bible, na Bible ni nguru muno. Riu uraiga Ngai wa Israeli niwe Ngai wakwa. Maundu maingi ungithikiririo ni mundu utari waigua uhoro wa Ngai uyu witu angiuga wiki wikirimo, na the uguo niguo etuonaga turi irimo, na nima turi irimo tondu ungitueria maundu mau mothe wikaga ri no uhote go present Ngai u, no uhote kurugamia maundu maria wiraga andu ni witikitie. Mangiona magekeka miaka 10 hii igoka, mangikinya ni maciana ciaku na ndui urametia tari maku. Uguo ri hena kaurimo ka muthemba, kana tiguo? Hena kaundu keho kaurimo. Ndirageria ku build my case tondu gucoka ndimugeithie muriega irimo cia Mwathani, na nie munjokerie turiega kirimo kiao kia Ngai. Maundu maya mothe ni maundu maria twitikagia. Taru uria twahoya no korwo mundu kundura aroiga oi pastor ma, na ni aheirwo maiki na niguo ngereire thauti, ndakirwo tu akieherie maiki akianirire. Kuri mundu ngi uraigua agitakanduka matu, no ni tondu ni kirimo kiao kia Ngai kihaha. Nawe wiki ndukirore ura muriganitio murie kirimo kia Ngai uri o hau. Muthenya wa umuthi turoria message ria Ngai ahete ni what fool are you? Wikirimo kia muthemba uriko. Andu amwe no bakorwo makiuria atiriri, why am I a fool? I'm not. Some are thinking, muhujia ri, you are wrong, I'm not a fool. No kiuria kiu ti kio ndiraririria. Kiuria kiria ubatie kuria gukorwo kiuria tha ici ni atiriri, what kind of a fool am I? Dubatie gukorwo kiuria am I a fool? That one is already you are. Leu kiuria ni atiriri, what kind? Praise the name of the Lord. What I'm asking is, ithuothe twi ciana, true or false? Mami wanyu angiapia haha wiu kirori ucio ungi umwire pastor ndari na uru ni reality arakurehera. Mami wanyu angiapia haha, kana mami witu ti mwana ecoco angiapia haha, mami no. This is what we are saying. The question is, am I a fool? No. The question is, what kind of a fool am I? De kirimo kia muthemba uriku. Kiu nikio kiuria kiria turabatara gukorwo tukiyuria muthenya wa umuthi. Rekei turore maandiko ma Ngai thiini wa Akorintho wa mbere, tondu andu aria megweterera Ngai ni andu aria kigu, andu aria matekurumirira ugi wa thi, andu aria matekwihoka nja cia thi, metikanie na ritwa ria Mwathani. Simon ukuhe screen ino. What fool are you? Then you are 1 Corinthians chapter 3 na muhari ucio wa 18 na muhari wa 19. 1 Corinthians tungiguragia Bible citu hau thiini wa Korintho wa mbere 3 muhari wa 18 na muhari ucio wa 19. Ungihota no undeithie na my hard copy kindly. Thiini wa maandiko maya ma Ngai ri maragia uhoro wa urimo wiho uria mundu gwitwo Paulo agwetaga, akoiga ati kuri andu aria matari a Ngai ri
maundu ma guku thi niguo ugi wao no kuri andu aria mari a Ngai ri ndeto ya iguru ucio niguo ugi wao. Mwathani arogocwo. Paulo akaheana categories ati thi igiturora ri iratuona turi akigu na ithuĩ tukimarora ri tukamona tukamacothĩrĩria na tukamona mari andu akigu muno. Oguo ithuothe from where you are looking from hena ũrimũ wa muthemba fulani uria ũrathiĩ na mbere no tuhote gũtaũka atĩrĩrĩ, what kind of a fool is able to do the will of God? Ni ũrimũ ũrĩkũ ũngĩtũma tukorwo twĩ mũbango-inĩ wa Ngai? Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai rĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa irimũ ithatũ ci maandĩko-inĩ, na thĩinĩ wa andũ aya me irimũ rĩ, nĩ andũ monekaga kana meyonaga ta makinyanĩrĩte mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa mathiaga na mbere. Na mũndũ wa mbere rĩ etagwo Saul, nĩ King Saul, mũndũ thamaki wa Isiraeli wa mbere ũrĩa wetagwo Saul. Maandĩko maturutaga wega atĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 26 rĩrĩa Daudi aitĩrĩirio maguta akĩambĩrĩria gũcarĩrio kana ihinda rĩake rĩha nĩgetha atuĩke mũthamaki, nake Saul akĩigua atĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ wambararĩtio na mũndũ ũyũ rĩ nĩ agatuĩka mũthamaki. Twĩragwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Saul akĩoya jeshi ciake akĩambĩrĩria gũcaria, akĩambĩrĩria gũteng'erania na Daudi werũ-inĩ nĩgetha amũnine, akĩambia gũteng'era nĩgetha acamania na Daudi amũrage. No maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, Saũlũ na jeshi yake ĩrĩa yatongoragio nĩ Abuna mateng'erete makĩnoga gũgĩtuka magĩkoma. Daudi na jeshi yake morĩire kũu werũ-inĩ. Maandĩko maroiga wega atĩ Ngai akĩhe Saũlũ na jeshi yake toro, tondũ Ngai no akomie thũ ciaku nĩ ũndũ waku. Praise the name of the Lord. Ngai agĩtũma Saũlũ na jeshi makome. Wathoma chapter 26 nĩ ũkũigua ũhoro ũcio. Magĩkoma. Daudi thũ ya Saũlũ kũringana na Saũlũ agĩũka agĩkora Saũlũ nĩwe ũyũ akomete na komanda wa jeshi ya Saũlũ nĩwe ũyũ na thigari ciothe ciĩ toro. Mwathani arogocwo. Daudi akĩoya itimũ na akĩoya njagi ya maĩ, akĩrwo nĩ Joab mũnene wake akĩmwĩra kota ngĩmũraga, akĩmwĩra ĩhĩ tũtingĩũraga mũitĩrĩrie maguta wa Jehova. Maandĩko magatwĩra atĩ Daudi athianga itĩna akĩanĩrĩra akĩũria atĩrĩrĩ, Saũlũ, Saũlũ. Nake mũtongoria wa jeshi agĩũkĩra akĩũria nũ ũreta mũthamaki, akĩmwĩra nĩ niĩ. We mũtongoria wa jeshi wa thaa cigana? Watonya chapter 26 nĩguo kũigua. We mũgitĩri wa mũthamaki wa thaa cigana? Atĩ muma toro inyuothe na niĩ ndoka. Itimũ rĩa Saũlũ nĩrĩo rĩrĩ na njagi yake ya maĩ nĩyo ĩno. Muma moko-inĩ makwa no ndinamũnina. Saũlũ akĩgurumũka akĩũria Daudi, nĩwe we? Akĩmwĩra nĩ niĩ, no uma moko-inĩ makwa no ndinakũhutia. Saũlũ akiuga niĩ nĩ mandĩ kĩrimũ kĩa Ngai. Warora verse 21 nĩguo ĩroiga, I have sinned my son, I will no longer try to harm you, for you valued my life today. I have been a fool and very, very wrong. Saũlũ akiuga niĩ ndĩ kĩrimũ na kĩrimũ gĩtarĩ njĩra-inĩ ĩrĩa njega. Nĩ ũraigua ũithĩtie ũrimũ ngerevo ĩngĩ ndondoru mũno. Ũrimũ ũrokĩra haha atĩrĩrĩ, Saũlũ rĩ, he is a king. Abatie gũkorwo palace. Akĩrora economy ya Isiraeli. Akĩrora mũikarĩre wa the citizens of Canaan kana Isiraeli. Akĩrora maĩ, akĩrora thitima, akĩrora cukuru, akĩrora afya, akĩrora ministry ciothe cia mũtũrĩre. No mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩ ateng'eranĩtie na Daudi. Wathoma chapter 26 Daudi aramũria atĩrĩrĩ, Saũlũ ũteng'eranĩtie na thuya ũmĩke atĩa? You are chasing after a flea. Thuya niĩ ndĩkĩ? Mũrũ wa Jesse mũrĩithia wa mbũri. And you have left the palace
and you are here chasing after me. Ugatiga maundu manene. Petty unfounded jealousies. Oiru otare na njira. Saul araiguira Daudi oiru for what? Agioragire Daudi re, agiatuikire muthamaki muno. Apana, already are muthamaki. Na Daudi ndari orage Saul ati nigetha oyo thamaki. Asha, Ngai niwe wari atume succession happen na Saul ndagiarugamirie succession ya Ngai. Noguo Saul ni oi. No akiambiriria gutengeria Daudi, kumwiraga no kinya uthire, kumwiraga we ndungitura muoyo, kumwiraga we ndingigutiga, akambiriria gutengerania nake. Muthenya wa umuthi ndirenda kuria atiriri, urimo utukinyitie ha ati kuri mundu utarona toro ni undu wa kamundu kamwe tu karirie ndeto ciaku, wigaruraga oguo ukaiguaga tagathira mocio toro ndungiwona, no gurite murengeti uria mwega. Gikondoro ni kia high density. Na rumu yaku ni uhingaga wega ugikoma. No wethe corire mairoto irio koragwo nacio no nightmares. Ni akanjoya oguo. Kanjiciragia atia. Ni na wi gwaku. Riu hau no mukegu muno. Ni uria wekwikire maundu mau kana niwe wire modine. Ndukirorera muriganitio murekirimo. Utengeranitie naki. What kind of a fool? Saul is a fool. Whenever you're roiga, my son, I have been a fool and very, very wrong. Ate goreto de kelimo, gotengeragia David, geshiria wedho yakwa, no muturire wakwa uma mokoine maku, na donaje kauru. Ni andu aiga na kinya biashara-ini. Ore magwo ni gwika biashara ni mathogota. Ukaremwo ni guikara gwaku ni undu wa oiru. Ukaremwo ni guikara no honokio no Kristiano ni undu wa kuigua ni ukwenda gushare kaundu kau kanini, very petty thing, na riu ndungihota kinya kurugama mbere ya andu ni undu wa tundu tuu tu petty tuthiete na mbere tutari na njira. Saul left his kingship responsibilities to chase after very petty personal things. Jesu agatwira atiriri, siki abai mumathe uthamaki no thigua Ngai, macio mange mothe ni ndire muongagirira. Oguo ithue capacity ituri ni uthamaki wa Ngai. We are kings like Saul had occupied the office. Oguo ri hari oriri we mwari wa ithe witu, we muru wa ithe witu, we ndungata ya Ngai, heto maundu utafatie gutwika concerned natuo. Praise the name of the Lord. Heto maundu tutumite oikare hau okirete oguo unfounded petty jealousies oikarete oguo ati ni atagathira ni atakehera hau worship-ini iyo maya makwa digaturia mugambo uyu wakwa makawona no ngorirwo ndietagwo Jeni murore hau umwire tiga horo Jeni eni na Zakayo gotiri undu ati uhana uri ureka ni atiriri ni urimo wiga iguru ni geji iguru taroro mwariria uo murehora wa geji ithuothe twi no rimo no riu geji ngiri ni uraigua Saul akiuga I am a fool and very, very wrong. Todo David, you are giving me a lesson in the wilderness. No menye David yokaga nyumba ya Saul koinira Saul. Katai Saul atagiahoete lessons iria inagirwo kundu kuina heshima. Riu wewe roine kinya ni anogire, ni akomire, ni merigirwo tondu atindire akiharuthia jeshi kou guothe. Riu makomete oguo ati magietha David. David agacoka agoka. Praise the name of the Lord. Ndahoera thu ciaku toro. Kou magucaragia muthenya umwe uri mera murare moko-ini makwa no ndirakwandikithirie wira no ndiretikiririe mwana waku athome ne nie ndirari no hoti wa gwika oguo no ndina kunina oguo. Praise the name of the Lord. Warazwezara Ngai no ahe mundu toro thwita kwaragiria kinya thiini wa tungata kana thiini wa itura. Ngai no atume rucini rumwe thwio yukire ihariririe itige kibeti metha-ini na ahabe matatu ina tout uria ucinaga kindu uria arageria kwira ati ndirona wallet akamwira we oguo mutunyaga andu bia ndiragucukie githiaga we nawe ukoiga woi na niguo ndirathenyukitwo ni mahindi woi mwana uri kundu igirire mbeca haha
Hidio Ngai akorwo arite metha o uthiu-ini wake atume okorwo we nacio acoke akuhe thayu ukire kuma haria thutha uke omwire Mr. tukumuhe ritwa ririku ndukaharasi muthuri uyu ni murata wakwa muno ni ngumurihira no tondu niwe uraharasi ugitagia bia ri niwe nguhe bia akurihe egukurihagia cigana ni 50 ke matano na ndukahe change thu yaku iku finance ugutura we ikunyite hau gutire hende ukagia thina na mundu thutha wa gukorwo wa uigitwo uthiu-ini wa thu ciaku na wainuka bicerio ugakorwo nayo nino Saulu enayo ararora kona David, you are small boy, I'm supposed to crush you with this amount of forces no nyuma moko-ini maku wahonokia tondu ndagikeno turaria nawe itimu riakwa niwe winario the evidence ndingikararika riu kandikirimu namba cigana Saulu agicokera muthenya wa umuthi ukinina mweri wa kenda are you still chasing petty unfounded jealousies niki kiutengeretie kiragiria weterere Ngai uria wakwiriire mieri kenda riu ati ni agoka na ni uraremwo ikumweterera niki kiu gitumite uikarire kiheo kirio hetwo ni roho ni is it worth thuyo yaku ungimenyita uguo mitengereti ungimenyita ri muturire waku no ucenjie in inch hari undu ungitwika mwegega gukira uria uri muthenya wa umuthi mundu ucio tindaga agiguthumbura in your dreams mukimuciririra mukimwaririra with your precious time ucio guturaga agitwika anianeanwo moko-ini maku ri your life would it benefit ukiwe guoko wi mbere ya Ngai wihoere urekie kiu giothe utindikite na ngoro yaku mweri-ini wa kenda wire Jehova the month of delivery Ngai wakwa ni ndahoya ati kiria ndiradelivo titho ciakwa Jehova kiria kiradelivo ni purpose iria kwenda ngorwo nayo thiini wa muturire wakwa thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni twakuhoya tutikatwike irimo ta soul ithwe mwathani urimo witu ni uria wetagirira Ngai tugatigania na maundu maria mangi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Praise the name of the Lord. Petty unfounded jealousies. Are you that kind of a fool? Urio rumireire ku maundu tou kana we mundu urio rorete kiria weteirwo ta mwana wa muthamaki. Praise the name of the Lord. Kilimo namba 2 ni kilimo kingi thiini wa ibuku ria 2 Samuel chapter 3 first 2 Samuel chapter 3 na muhari ucio wa 33 na wa 34 mandiko magatwira atiriri thiini wa 2 Samuel chapter 3 verse 33 na muhari wa 34 mandiko mangai makoiga atiriri Daudi agisakaira Abineri tao niki giatuma Abineri akue o ta kirimo moko make ti kuohwo mari mohe na maguru make ti kuohanio mohanetio arakuire ta mundu uragitwo ni imaramari nao andu othe magikimusakaira ringi mundu uyu gwitwo Abineri ri niwe watongoragia jeshi ya Saulu niwe wakomete riria Daudi oigire wewe mwa muthemba uriku ugitagira mundu munene waku ukomete riria Saulu akuire mundu uria woire utongoria etagwo Ishibosethi na oyo utongoria Abineri niwe waikariire giti niwe watongoragia na munene wa jeshi cia Ishibosethi tori ari munene wa jeshi cia Saulu ri magikinya handu makiuranwo na Ishibosethi Abineri agisarenda kwi Daudi agithia kira David nie ni ndoka tondu munene wakwa muthamaki uria gwitwo Ishibosethi ucio tutiraiguana na ndoka kuga ni tukumuhota na Abineri akihana ta join jeshi ya David muthenya omwe mundu gwitwo Abineri akihurirwo thimu akorwo tigwetwo etirwo ni Joab munene wa jeshi cia Daudi
Riu ni munene wa jeshi na munene wa jeshi etwore riri yokire athire kuhagi akirwo hito tingiaria mbere ya andu reke twariria ha kando. Abineri akiriganirwo uyu ni mujeshi uria twana roa nake uria dana cause casualties kuriwe. Uyu ni mujeshi uria jeshi gutire muthigari uigaga kiugo giake, gutire mundu within wa forces uigaga kiugo giake tondu matrainetwo kwathikira the last command na kurwa kinya no retreat no surrender. Oguo niguo mahana. Abineri akiriganirwo agithie kuhagi Joab, nake Joab akimenya uyu niwe oroka na arari mujeshi wa mwena uria aya gukoya giti kia ujeshi kana okite hihi eerite ni agarurukite nigetha ni ane jeshi itu. Agicomora rwa Jehova akimuhura rumwe akimuraga. David riria aiguire Abineri ni akua na ni murata wake, riria okire mathiko na maombolezi, o niguo turerwo David asakaire. Oigire atiriri Daudi agicoka agikaira Abineri otao, agisakaira Abineri ucio woragwo otao. He niki giatuma Abineri akue otakirimu. Praise God. Yagithongo roiga atiriri, O Abner, you have died like a fool. You are not handcuffed. Duma muohe. Your feet were not in shackles. Dokuhanetio. As a mighty warrior, you understood the peril of trusting an enemy. How did you trust Joab, Abineri? How did you trust a fellow soldier? How? And so you have died like a fool. It's called trusting the wrong person. How many people have told you not to serve? You trusted their message. And so oikarete hau tondu ne makwirire ndugatungate. Were they the right people to stop you from doing that? Ni andu igana matabetie biashara merirwo ne mundu biashara teno ndingihotekeka. You trusted the wrong person. Ni andu igana kinya meshie erituhete because you have trusted the wrong people. Ora mohagi ugeshiria uyu niwe waragia, uyu niwe wina ugi wothe, uyu niwe kimenyi. Okamo trust agacoka kwehereria muoyo waku. David is saying, Abner, you are a trained commander of the forces. How can you die like a fool? Your hands were not tied. Your feet were not in shackles. How did we end up in the cemetery? David is crying. How can I lose this soldier from foolishness? Brother. Who is it you have trusted so much to a level that you have submitted even your liberty, your freedom, your right, you are who you are? Modosio atagearia gwaku gotingigia thayo. Modosio atagearia ndoge invest. Modosio atagearia ndoge reconcile. Modosio atagearia. Who is that you have trusted too much in your path of life? David says, you died like a fool. You died. You trusted. Tathikiririo ria mandiko moigaga thĩinĩ wa Jeremia 5 na mũhari ũcio wa 17. Ibuku ria Jeremia, not, it is the other way around. Jeremia 17 verse 5, not 7:5 but 17 verse 5. Mandiko maroiga atiriri, Mwathani ekuga atiri, mundu ũrĩa ũndirikaga akehoka mundu akaiga mwĩhoko wake harĩ mundu ũrĩa ũrĩ o rũkũngũ arogwatwo nĩ kĩrumi. Cursed is the man who trusts in another man. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake agaikara ehokete mũndũ akariganĩrwo mũndũ nĩ rũkũngũ rwa thĩ. Mũndũ akora mũndũ ũngĩ mwega kũngĩra nĩwe gũtrust. Na niĩ nĩwe ndĩratrustĩte atĩ nĩwe wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico.
David is saying, Abner, you died like a fool. Your hands were not handcuffed. Your legs were not in shackles. How did you die, Abner? How did you die? Who is that speaks to your life? You have trusted too much. Kinyaduri udogeka. Mundu akwirire ndukanarute kanithaini. Ukarathimwo atia. It is through giving that the hand that gives is more blessed than the one that receives. And you agreed, you trusted. And so you are in the church, you never see blessings. You are following God, nothing happens. Mundu agikwira ndungihota kwihingaga, ndungihota kurokaga kanitha morning glory, ndungihota ona guthiaga thimu-ini guthikiriria mahunjio, ndungihota ona guthie ngwataniro, ndungihota ona guteithia ciana cia ndigwa, ndungihota ona gweka. And so you remained in your own confinement. Gathi gaku ne kanini, gutire handu irathimo ciaku kinya ciumaga kundu kuraihu, tondu nduri waikia neti ciaku kundu kuraihu, uthiururukaga oro hau. And so somebody told you so. Did you trust this man? Trusting the wrong person. Trusting the wrong people. Neigana megoko. Uraroroko iga makorwo ni ndambiriirie biashara February. Haria turi thaici tiho igiri. You trusted somebody who said, no one oria bia irahoroka. You never bought anything. Kuri mundu ona waiguite ne kwambia savings kuma February. Today, tuli kido sevete. Tuli kido werora right, left, center. We mutheni wa Ngai. Riu ndirenda ucenjie kiugo mutheni tondu kiu gitingi gutura uge wi kirimo kia Ngai. Roro cio kiumurie ne ati otekete kirimo kia Ngai. You know, what is it that you are supposed to do? You have not done to change your life. To change your life. Oturaga postponaga ugakuona pastor. Mwaka watigia mieri 3. Friday ne mweri 1. Nduri wona pastor. No next year niragiuka. Handu hakumuona no yukamba kuona muteti. O uri oteti urathie. Who are you trusting? Kuri andu thaici mambiriirie ona gutithia kanitha-ini nigetha marore uria meguthie underground nigetha marie cia campaign. Mundu no arebanga no ararora kana kwambia na thi kana na iguru. Ikuriga rora economy cirakirwo ciguthie. Riu mundu no arebanga no riu tarora cio ngiumuria atiriri. Are you trusting too much? Abner trusted too much the wrong person. It cost his life. Ndukioe guoko mbere ya Ngai wihoere. Wire mwathani nie ndikwenda gukigata Saulu kuhuthira hinya wakwa kwi maundu matangindeithia. Ira Jehova ndeithia meciria makwa na hinya wakwa na miaka yakwa gwika maundu maria merevo-ini yaku. Mwathani ni ndahoya pete jealousies, pete issues, I will not chase after them. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ira mwathani, I will not trust any man. I will trust only you, Jehovah God. I don't want to die like Abner, a fool who was a trained fool. Mwathani twahoya thiini wa ritwa ria Jesu ndungata ici ciothe baba gutire mundu okugwa oro uguo no rimu ithue turi aria metagwo irimu ni kwihoka uria mugi muno thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai, we bless you, we thank you. The third kind of a fool is what I call unworthy accumulation. Unworthy accumulation. Kwihaira indo, kwihaira indo, kwihaira indo. Thiini wa Luka 12. Luke chapter 12. Maandiko ma Ngai ni maratwira kuma hau verse 16 na guikuruka. Maandiko maroiga atiriri. Nake Jesu akimahe ngerekano akiuga atiri. Hindi imwe ni kwari na mundu mutongu wari na mugunda waciarite irio wega. Nake akiyuria na ngoro yake atiri. Gwika atia riu na ndire na handu ha kuiga irio ici ciothe. Gwika atiriri. Gutharia makumbi makwa. Jake mangi manene. Jige irio ciakwa ciothe kuo. O hamwe na indo ciothe ciakwa. Joke jire ngoro yakwa atiri. Kai wina munyakai. Wina indo nyingi cia gukuigana. Miaka miingi. Ikarathi uriage na unyuage. No Ngai akira mundu ucio atiri. We kirimo giki. Utuko wa umuthi ni ugukua. Riu ri
indo icio ciothe weigĩire igũtuĩka ciao. Praise God. Unworthy accumulation. A kind of foolishness. Unworthy accumulation. Ngai aroiga mũndũ akĩruta wĩra na kĩo akĩgĩa. Gũtirĩ mũndũ wĩkorage mũtongu, andũ othe nĩ gũthithina magekora marĩ atongu. Mũndũ ũyũ akĩrĩma agĩthithina, akĩnogera akĩgĩa indo. Agĩa indo, tũrerwo atĩ agĩikara thĩ akĩra ngoro yake, ngoro yakwa nĩ ũrutĩte wĩra, nĩ wĩhaire indo nyingĩ, ikara thĩ ũrĩe na wĩhake. Ngai nake akĩmũrora igũrũ akĩmwĩra kĩrimũ gĩkĩ, tondũ nĩ ngũgwĩta ũmũthĩ rĩ, indo icio ciothe wĩigĩire rĩ, cigatuĩka ciao. Unworthy accumulation. Kũrĩ andũ me ruo rũrĩa monire ũtonga, kũrĩ andũ me history nditũ mũno ya ũrĩa makinyire harĩa makinyĩte, magagĩciria tondũ no mena indo icio atĩ no ũkome bedroom ciothe 4, atĩ no ũtware ngari ciothe 3, atĩ no ũhũthĩre mbia ciothe account icio ciothe wĩna cio, atĩ no wĩke maũndũ kũringana na your worth, weka mathabu ũrĩa ũikarĩte. Ngai akoiga it's foolishness. You can't. It can't happen. It can't happen. And so unworthy accumulation is another level of foolishness. Ũrimũ wĩ kĩwango kĩa igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũrageria, amwe nĩ tũraharirio nĩ COVID, no tũrĩ na kĩo tondũ tũtirĩ agũta. Ngai no egũtũhe motukũ tũtekũrara toro, Ngai no ekũmarĩha. Thithino iria iratata Ngai no egũcirĩha, na no ũgũtonga, no ndũngĩhũthĩra ciothe wĩ wiki. Ona ũngĩenda ndũngĩrĩa mĩgate 10, especially mĩgate ĩrĩa yendagio Kenya, ĩigana ũguo. Ndũngĩrĩa ona ũngĩenda, ona ũthũkũmĩte atĩa na ruo, ũmĩbange fridge ũguo, no ũrĩire na maitho. Ĩcoke mere mbu ũte. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ũkĩrora mũriganĩtio mwĩre kĩrimũ. Ũngĩkĩra thuti cigana ata go, pasta na cigana. Iratũ ũngĩkĩra cigana ata go. Thongĩoha cigana ata go. Salon ũngĩtonya maita maigana mũthenya ũmwe. Nĩkĩ kĩu ũngĩrĩa maita 10. Ngai akĩrora mũndũ ũyũ warĩ na indo, akĩmũria mũndũ, tondũ nĩ ũkũinũka rĩ, indo icio na ndũngĩhota kumaga igũrũ ũgakũrora rĩ, tondũ woka mwena ũyũ mũticokaga rĩ. Tarora mũndũ agũrona tena kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ gũkũ wambĩrĩrie kũmwarĩria, no mũhe taito ya kĩrimũ, tageria kũmũthomera. Tageria kũmũthomera, ũmũrie kongĩrĩa cigana brother, ũngĩhumba cigana my sister, ũngĩkoma cigana, ona ũngĩendia cigana, ũngĩgũra cigana, ũngĩthiĩ thabarĩ cigana na ndege cigana, ũngĩtwara mĩtoka igana atĩa. I mean, you know, this man is being enlightened by God, telling him, man, you've worked, you have been blessed, but just wake up and ask yourself, what is the true joy? The true joy is when you use what I have given you to participate in my work of the economy. Kwe mwana wa ndigwa, kwe mutumia wa ndigwa, wĩ kĩgongona, kũrĩ andũ me thibitarĩ na bills, kũrĩ maũndũ maingĩ. Why don't you walk in there and sponsor a child in a certain school wĩna biro nyingĩ mũno, na no ũkorwo nĩ mwana wa ndigwa na atigĩirwo cũcũ wao? Why can't you walk there in authority of your money? Get to the head teacher and ask the head teacher, kwe mwana wĩna arias woko. Why can't you walk into the house of God? You know, yesterday I saw a woman who is so wealthy walk into the church. Na aroka arajĩra atĩrĩrĩ, pastor, ndĩna nyũmba gwakwa njega mũno ndĩrakĩire my son. Unfortunately, the son passed on through an accident. And I want to give the most desperate man of God a 1-bedroom house. Okay, karage gwakwa kinya rĩrĩa Ngai akamũhe gwake. I said, really? Mutumia we matũra marĩa tũĩ mũrĩa makoragwo mahana. After so many years ya gũthũkũma na maũndũ maingĩ. You know, that was the only child she had. You know, ararora kona atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ wakwa rĩ, ndĩna gwakwa kwega. No rĩu gũkũ rĩ, ona ingĩkũhinga na kuburi gũtingĩndeithia. I can only have it for nothing.
And so my work is to look for a man of God who is so desperate, trustworthy, tondu riu arakiingira gate imwe kwa nundu wa maundu ma security na maria mangi. And so what are you doing with the accumulated wealth and the 50 more shillings you have? How are you investing it? Is it for you, yourself, and alone? Or are you touching lives? Ministry teno ina maundu maige, and you are fully capable to come and push this ministry to the level it should be. But you are still there accumulating, having it all. Kinya tithe urona waruta togo thiethe. Kinya thanksgiving ukona tamaruta maya maigihire muno. You are still there holding on it. Kinya nguo ingi nguru take ciurite wardrobe. Wendaga ugekira limu tumurore umwite ritwa riu tondu ndiraigua ta ndirarumana na ritwa riu tiriega tondu tutirimenyerete, no niguo mandiko maroiga Abunari mukigu, Saulu ari mukigu, uyu nake Ngai na Ngai ugire uria ugagwita kirimu ucio ningamuraga, no Ngai niwe ureta na irimu. Kataraka yugite uria wothe ugagwita kirimu ningamweheria, agacoka akarora kada akamwira kirimu. You know, it is tough. Wina nguo cigana na nĩ ciake. Ndurore uria muriganĩtio ũmũrie, he nguo ũtarĩgĩte gwĩkĩra mĩeri 3 mĩhĩtũku. Harĩa wardrobe ona nĩ ta mbara, wardrobe thĩinĩ nĩ ta haro. Akorwo wardrobe nyonaga tũgĩcibanga kaũndũ keho. Yo ndĩngĩndeithia. Wardrobe-inĩ nyonaga tũcurĩtie nguo citũ kaũndũ keho. Uguo uria hakoragwo na kasuma keho, ugoka ugekira hanga, ugekira hanga, ugekira hanga, ugekira hanga, ugekira hanga. Riu wikirite kinya ugithura nguo utindikaga uguo na mwiri, tondu force ya guoko ndingihota gukwehereria wone ri urarora. Cihurite ikaihura nengi ona urarora ukoiga riu ino ngekira ri maya hanagira atia mbica-ini. Kinya ukarigagwo wa machithagia atia tondu cikirite hau. We muge kana we mukigu ndukiendereze conversation hiyo ground. Indo ici nĩ nyingĩ for accumulation. Ndwĩ ũyũ ũkĩheana kĩratu, ndwĩ ũyũ ũkĩhe mũndũ nguo, nĩ ũrĩa hihi wamĩonire na thĩna, nĩ ũrĩa hihi umĩte kũndũ kũriku mũno, ruo piũ. Ini ndimuhe tu okite tu Nairobi uguo, andu maroima gicagi moke Nairobi ndimahe. Hey, ukarora ukaigua pana. Kinya ngimena ideas, business ideas, urorete gutiga hau urahurira biashara uthie hangi, no ndungirira mamundu we ni aracaria handu angihurira biashara. Kaba gibanda kiu gigikare uguo gikonwo ni mundu ungi, no ndukanone mundu watongire na niwe wamurehi. Ndagathie mbere we otigo na nĩ gũthiĩ ũrathiĩ mbere, but you can't tell a person. Ona ukohe mundu kinya ũĩ he nyũmba njega ĩrarĩhio raithi na nĩ akwĩrĩte nĩ nyũmba aracaria, no ndũngĩmwĩrĩra. Na we ndũrathama hau ũthiĩ ĩyo, no ndũngĩmwĩrĩra. Nairobi rĩ, we Nairobi nĩ andũ meyũmie, nĩ andũ morũre. Gũkũ gũtirĩ nyina wongi, Nairobi gũtirĩ mũndũ rũme nyina wongi. Niĩ ndĩmwakire, niĩ ndĩmũthomithĩrie ciana, niĩ ndĩmũrĩre nyũmba, niĩ ndĩmũ-advise. Nĩ athiĩ kwa life mentors na coaches, aigua ũrĩa kũrĩhagwo. Gĩkinya ũrehĩta ukoiga wona mundu arungarite uguo ndugecirie aciarirwo uguo, ni wira na thithino, ni tuwi. Tiga gutinda ugitwira ringi ni uru turaigua waturirikania, ni twamenyire gutiri kindu kionagwo raithi. Na mundu uyu ni arimite agiikara thi akiuga nie eka ici 10 ngoro yakwa miaka miingi ni tukuria na tunywa. Iguru rikihinguka mwenewe akimwira kirimu giki korwo wamenya umuthi ni urainuka, indo ici ciothe cigũthiĩ kũ na cikegaĩrwo oro ũguo. O mundu utongoria Ngai akũhete kinya ũngĩ nĩ gĩthomo. You can see people messing up and you have a clue of it.
you know how to direct a person. No ndoke munyita guoko umumente 5-10 minutes ukageraga hau hwaini ukamuria ukinyitie onakorwo no mathabu ukumuteithia kuiga kana gufaira maundu ma KRA atanoka kunyitwo kaundu tuo kau kanini ungimuteithia atofore. Why accumulate it? Some wealth of knowledge, we will never require it. Nitwahetukire path iyo, but it is still there. No ihuthirwo ni mundu ungi. Are you willing to do something? Kana uguikara oro uguo? One can be a fool for different reasons. One, you can be a fool like Abner because you trust too much. Two, you can be a fool like Saul for distrusting David. Distrusting ati digehoka mundu nie digetekia mundu. You can also be a fool if all you have is yourself alone and everything. And also you can be a religious fool who accumulates spiritual insights, but you have no oil to promote it. Tairetu aria atano akeu mari irugaine no matiari na maguta. No ukorwo ukihuthirwo ni Ngai no maguta macio ma Ngai turi namo makurathima magutuma andu magie na hinya makwa device andu. And so this pulpit, as long as Ngai ni ekundeithia gukorwo ho, I will never hold anything that can help mushirika wa Ngai. Praise God. Oge wothe na nikio turehaga even counselors here. Tukarehe andu mekwariria families na niturorete kubanga seminar ya couples iria ndamwirite uhoro wayo, because everyone must be empowered nigetha tutuike kiria Ngai atuthondekire. I pray that as you are produced by this altar, you will reproduce the same. We will help one another. We will do the work of ministry. Nigetha kinya voice ino irakinyo haha tu tuhote kugura kuria turagura andu makiri mahote kuona space ya guka kuma hau tuthie twike maundu manene. Prayer centers migunda iria turenda kugura ya gwaka magongona ma prayer centers, Ngai ahingure mirango iyo na kuhuthira millionaires aria arabararia na aria oigire ni agathura gatagati gaitu. Praise the name of the Lord. Kiuria ni atiriri tondu Ngai e process ine aria akoragwo ambiriirie kuri andu ararathima riu na no marongerereka maundu-ini. Are you accumulating it or are you releasing it to do the work of the ministry? Ndukiwe guoko wibange thiini wa thi ya kiroho wire Mwathani ndeithia kuhutia mioyo, ndeithia kuhutia utungata no tongo uria uhete, ndeithia gwika kaundu kau kamwe Mwathani withihundite, kaundu kau kamwe Jehova utongo uria uhete ni munene. I want to do your work. I want to be a blessing in the lives of people. Thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani ni twahoya urimo witu ndugutukinyia hakwihaira okwihaira no Jehova ni tukwenda gukinya handu andu magatuorotaga makoiga that woman took me somewhere, that man gave me this advice. Mwathani ndahoya ati ni uratwika maundu manene, ni uraturathima. It is not the business to accumulate, it is the business to do the kingdom work. Thiini wa ritwa ria Jesu Jehova Ngai tuteithie nigetha tuhote gukorwo no rimutu wa guthura uria Ngai endaga thi yaturorega twitaga kigu tondu ithuĩ ni kuheana tuheanaga tukamukira. Jehova tuiguire tha thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Praise the name of the Lord. Maandiko matwiraga atiriri thiini wa Akorintho tukiurania what kind of a fool are you, thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere, Korintho wa mbere 3, maandiko ma Ngai makoiga ũũ. 1 Corinthians chapter 3 na muhari ucio wa 18 na 19, maandiko ma Ngai makoria atiriri 18 and 19. Gutikagie mundu ukwihenia angikorwo gatagati-ini kanyu ni hari mundu wiciragia ati ni mugi na ugi wa matuko-ini maya ni atuike kirimo nigetha agatuika mugi. Praise the name of the Lord. Tondu ugi wa thino ni urimo mbere ya Ngai, amu ni kwandikitwo atiri Ngai ni ategaga aria ogi na ugi wa. Praise the name of the Lord. Gutikagie mundu ukwihenia
Angikorwo gatagati-ini kanyu ni hari mundu wiciragia ati ni mugi na ugi wa matuko-ini maya, ni atuike kirimo nigetha agituike mugi. Praise the name of the Lord. We become fools, the kind that is after the wisdom of God. Praise the name of the Lord. Paulo akatarana akoiga ati ugi wa thi ino uri andu moigaga ithuĩ tutiri akĩgu, ũguo maturora twĩ kanitha-inĩ makoiga aya nĩ andũ akĩgu, mathire kũhoya, mathire kũhũthĩrwo, mathire kwĩhenia, mathire kũrota, mathire maũndũ maingĩ matwĩraga. Paulo akoiga andũ arĩa othe monaga marĩ ũgĩ na ũgĩ wa gũkũ thĩ, andũ acio nĩ irimũ, na arĩa matuonaga ta tũrĩ akĩgu, rekei tũkĩge nĩgetha tuone ũgĩ wa Ngai. Praise the name of the Lord. What kind of a fool are you? Thĩinĩ wa gũkorwo mũndũ thĩinĩ wa ũgĩ wa gũkũ thĩ rĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ? Nĩ ũgĩ ũcio wa kuga atĩ nĩ kuongerera kenyũ na kenyũ tũtonge, kana nĩ ũrimũ ũrĩa wa kuga kuoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra kĩrathimo? Nĩ ũgĩ? What kind of a fool in both ends ũkwenda gũkorwo? And so thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ moigaga atĩ njĩra nĩ njariĩ ĩrĩa ĩrĩkagĩrĩra gĩkuũ-inĩ, no nĩ ngunderu ĩrĩa ĩkinyaga muoyo-inĩ. Mũngĩoneka mũkĩhatĩkanaga cĩra-inĩ gakunderu, mũkuonekana mũrĩ akĩgu tondũ mũbatiĩ kũgera kũrĩa Broadway. Na so kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, you are either a Broadway fool or a narrow fool. Ĩrĩa wathura njĩra ĩrĩa njariĩ, if you choose the Broadway wisdom, God calls you. If you choose the narrow way wisdom, the world will call you a fool. So, what kind of a fool will you be? Nĩ ũgwaka nyũmba yaku igũrũ rĩa mũthanga wĩtwo kĩrimũ, kana nĩ ũkwenja tu mũthingi nyũmba yaku ĩrũgame ihiga-inĩ, andũ moige nĩ mbeca ũrate kana maũndũ marĩa mangĩ? And so we must ask ourselves, what kind of fools are we? Thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai rĩ, are we the kind arĩa maiguithĩkaga nĩ Ngai, magetwo irimũ nĩ thĩ, kana tũrĩ arĩa sisi ni wabambe, ni wabebe kana ni wabebe kana ni wab, ati wewe ndiye huyo, ati niĩ rĩ, niona wanyona caci rĩ kuagĩrwo haki. Niĩ angĩkorwo ndirĩ nditindaga ngĩgia na kũruta, niĩ angĩkorwo ndirenda. There are people who are enjoying gũkorwo me fence sitters, me harĩa me mwena ũyũ na me mwena ũyũ ũngĩ. No mũhaka ũthure what kind of a fool you are. Praise the name of the Lord. If you choose to be God's fool, you can expect him to ask you to do things that are folly in the eyes of the world. Ngai angĩgwĩta wĩ mũhunjia wa ũrimũ, araterera ũhunjie ũrimũ wa matu-inĩ. Wĩrĩ andũ Ngai nĩ aroka onakorwo matiramuona na magũrũ. Wĩrĩ andũ merire onakorwo marona mehia macio ta maramaikia mbere. You must be ready to preach the foolishness of heaven. Warũgama kuga wĩ wa Jesu, ũkera andũ wĩ wa Jesu, na ndũroraga na thutha, na we wĩhokaga Ngai. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, when Christ calls you to be God's fool, will you be a runaway fool for him? A runaway fool like Joseph. Rĩrĩa Joseph etĩtwo nĩ Ngai, na rĩrĩa akinyire nyũmba ya Potiphar, mũtumia wa Potiphar akĩmwerirĩria, Joseph knew, I am a righteous man. He ran away. Ona ndoya teng'eraga akĩũra thiĩ. 1 he is in Egypt, 2 he is in a home ĩirigĩtwo na nĩ kwa mũnene, na 3 nĩ ngombo. But the fool ran away. It takes foolishness to run away from sin. Or you can choose to be wise. Wĩfange na wĩotonye mehia-inĩ na ũranwo na Ngai. Will you be like that woman wa Potiphar? Warire gĩtanda nguo cia goro, agĩcoka agĩthamba wega, akĩhũra maraci marĩa ma goro, maguta manungi wega, nĩgetha agucĩrĩrie mwanake ũyũ warĩ nyarario gwĩtwo Joseph.
kana ũgũkorwo wĩ mũtumia ũrĩa warorirwo nĩ Judas akĩoneke mũkĩgu nĩ kuoya maguta ma goro o marĩa mahũthĩrĩtwo nĩ mũka wa Potiphar agĩũka agĩitĩrĩria nyarĩrĩ cia Jesu. Judas akiuga maguta maya megoro mũno ndũgũbatie gũthambia ũyũ nĩ kwendio mangĩendirio mathomithie kana marute athĩni. What kind of a fool? Is it the Potiphar's wife or the woman with the alabaster box of oil? Akĩrorwo nekaga mũtumia ũyũ waita maguta ma goro ũguo woya kĩgĩna kĩigana ũguo wanengera mũndũ wa Ngai wathambia Jesu tu. Who is this guy? This is a young man, the son of Joseph. Waita maguta ma goro ũyũ nake. Sometimes the things we do in the kingdom, they are a bunch of foolishness. People don't understand why we do what we do. And so, Solomon was a man blessed with wisdom, money, and everything. Ahothirie indo icio kwĩgucĩrĩria othe a Isiraeli. Akamaga na matatu concubines na atumia aburi magana mũgwanja ngiri ng'ima. Ona mwaka ũtakĩrĩ thikũ ngiri. Ũguo ahũthagĩra mĩaka tena agĩkinya nĩ ekũrara kwa mũtumia ũrĩa wa mbere. Karora kĩrimũ kĩrĩa mũriganĩtie nakĩo kũrie kĩrimũ. Ona niĩ ngĩtigĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Solomon. Tondũ ngĩrĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na ndirĩ ũndũ njĩkĩte. Whatever that means. No Ngai akĩrĩ ũmwĩhokeku. Praise the name of the Lord. Kana wĩ mũndũ ta Daniel. Solomon onaga mũndũ mũthaka hetũka akamwĩta. O mũndũ mũthaka akamwĩta. Makarĩa na makanyua na magaika. Ũcio nĩ kĩrimũ kĩa mbere. Kĩrimũ gĩa kerĩ nĩ Daniel. Akinyire kwa mũthamaki irio ikĩigĩrĩrwo metha-inĩ. Akiuga niĩ gaka gaka ingĩtumũra. I will not defile myself. Munene wa irio amũrora. Akĩmũria Daniel, what are you up to? The fool said, I would rather do vegetables than defile myself with king's food. Are you the Daniel's kind of foolish? Or are you the kind ya Solomon uria wĩna ũtonga na araũhũthĩra gwĩka maũndũ marĩa angĩenda? What kind of a fool? Wona twagĩa mbeca rĩ, twambĩrĩria kũgĩa na maũndũ manene rĩ, what do you do with it? Are you the fool that sees others as if they are so lazy? Are you the kind that changes switches to classes? Are you the fool that only have it for himself? Maũndũ marĩa mangĩ. But I remember this woman ũrĩa wokire magũrũ-inĩ ma Jesu ena njuĩrĩ ya goro. Tondũ atumia aingĩ arĩa makuĩrĩirie Jesu marĩ atongu mũno nĩo mabandaga ministry ya Jesu. Mũtumia ũyũ arĩ na njuĩrĩ thaka mũno ya riri mũingĩ. Okire akĩgwa magũrũ-inĩ ma Jesu akĩambia kũrĩra, agacokaga akamũgiragia ũguo na njuĩrĩ ĩyo. Njuĩrĩ yonanagia glory. Thĩinĩ wa mbarĩ ya Isiraeli, mũtumia wĩ na indo amenyekaga nĩ the hairstyle, the hair she keeps. Na riri wa mũtumia nĩ njuĩrĩ-inĩ. Ũguo agwĩte harĩa kuga niĩ kinya riri wakwa master, I surrender it. When will you? Who are you? Are you the kind alili oshionge wakwe mwene? Kana ugaga, Jehovah, your glory can never be shared. I put it down here. We are all fools, no exceptions. The only question that remains for us is, what kind of a fool are you? Praise the name of the Lord. What kind of a fool are you? And the last verse I do about foolishness. There I think 1 Corinthians. Muharago wa bere. 1 Corinthians. Oharia tuguthomete thini wa murago wa bere. 1 Corinthians chapter 1 and verses 18. Maandiko maroigo 1 Corinthians 1 verse 18. Maandiko makoiga atiriri. Todo uhoro wa gukua gikuo gĩa Kristo mũtharabainĩ nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora. Ĩndĩ ithuĩ arĩa tũrahonokio uhoro ũcio nĩ hinya wa Ngai.
For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Praise the name of the Lord. Uhoro wa mutharaba ni urimo kuri andu aria marora. Ndukaneterere thi ikwire kwihinga ni kwega. Ndukaneterere thi ikwire kurekanira ni kwega. Ndukaneterere thi ikwire gutungata kinya ciana cia ndigwa ni kwega. Ndukaneterere thi ikwire ati guikara na mucie waku ni kwega. Ndukaneterere thi ikwire uri oreka thiini wa gwitigira Ngai ni mwega. Because the message of the cross is foolishness to those that are perishing, but it is the power of salvation to us who believe. Praise the name of the Lord. Rekei tuthure urimo wa mutharaba, tuthure urimo wa kuigua Ngai, urimo wa gutungata na gweterera Jehova, tutigane na maugi maria metagwo ni thi ugi. Ndukioe guoko gwaku na iguru wihoere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, wire Mwathani, I am now a conscious fool, and the foolishness I follow is the message of the cross. Mwathani, agikorwo thi ndiretekia honokio, I want to be that fool who believes in salvation. Mwathani, agikorwo thi ndiretekia kurekanira, thi ndiretekia the principles of the kingdom of God. Ni ndi umwe Jehova waria mekuga ni kirimo. Mwathani, ni undu wa gukwihoka Jesu mwega na muthamaki, riria kire goko thi wambirwo gikuo kia ruo kinya mutharabaini, na wari no hoti wa kuraga na konina andu acio makuhuraga na aria maregete gwitikia, but you chose to be foolish. Ukioneka ni andu, but today Almighty God ni utuhete mwihoko, ni twitaga Ngai Baba, ni tuhoyagira ciana citu, ni tuhoyagira muoyo, ni tuhoyagira the ona bururi. Jehovah Ngai, we bless your name. Help us, my God, to remain in the foolishness that is defined of God. No tutikwenda kuhana Saul, tutikwenda kuhana Abner, tutikwenda kuhana gitonga kiu kieigagira. Ithuĩ tukwenda kuhana Mwathani witu uria waturutire, uria ndungata ikaraga kinya riria ukonithanio. Ndungata ici ciaku Mwathani uturathime, o mundu agicurania. Jehova, tuiguire tha thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Rekei tu appreciate Mwathani na kiugo giake. Na nitwakinya ihinda-inĩ riu tugaga atiriri, ikinya ria mbere ni ria kuneana muoyo waku kuri Ngai, kuhonokio ni Jesu. Ni urimo rigi kurora irakuria kama thiete ku ndirahonoka niki na ndiaga inyuaga giekaga maya, utagetikira Jesu ndungihota gutuika wotha. Are you there following us? Na nduri wahonoka, no guturumirira no nduri umwe witu, no wende kuhonokio ni Jesu. Oya guoko gwaku na iguru hari uri, guhoere na Jesu ni egukuhonokia na ni eguguturia na ni ukona muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Are you there? Aria maikorome online kana thiini wa Facebook or YouTube, no wende kuhonokio ni Jesu, o hari uri, oya guoko gwaku na iguru, cokere ciugo ici: Jesu Mwathani, ni ndagwitikira ndakwamukira, honokia na undwe wa muoyo-ini na unjige gwaku kinya riria ugacoka. Ndeithia gutiga urimo wa thi, nie ndonye Mwathani urimo-ini wa muoyo-ini wa kwenda Jesu na gukwihoka. Honokia riu na unjikarie thiini wa Kristo Jesu ndahoya na ndahonoka. Mwathani, kugikorwo ni kuri mundu wahoya ihoya riu, o kuri ari Ngai kana uri uguturumirira thutha-ini na hoya ihoya riu, Mwathani muhonokie. Ari mwari wa ithe witu kana muru wa ithe witu, no more ruo ni muoyo-ini, na aya ugi wa thi ndukamona. Aya ni ugi uria wa Ngai uria thi itaga urimo thiini wa ritwa ria Jesu. Turathime na ithuothe tukoneka ona mutine wa muoyo muthenya ucio thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Mwathani aroturathima na twike wega. Urimo wa keri ni uyu wa kurutira Ngai indo ciake, icunje citu cia 10, mihothi itu, gatho citu na maundu maria mothe Ngai atwikiire, tukaga kumwira ni twaruta igongona ria gugutambura. Wonekaga uri urimo tondu nducokagirio mbia icio, nducokagirio kindu kiu urarutira Ngai, no thiini wa anga ya kiroho ni tui ni igongona twaruta kuria maundu matuagirwo Ngai no egutuhingeria. Praise the name of the Lord. Renda kuhoera mihothi, ungikorwo ni wina muhothi waku unyiteru na guoko, namba iria turahuthira niyo turona hau screen-ini ya M-Pesa paybill itu ni 57116 ya gwitia account. No ukiuge hau ni kirimo kia Ngai kana no wandike ni tithe,
kana wandike ni thanksgiving, kana wandike ni muhothi, na cigoro cikinyite kigongona-ini, na Ngai ni egukurathima. Rekei tuhoere mihothi iyo thiini wa ritwa ria Jesu. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, mihothi iria turutaga Ngai ni tuwi ni igongona. Kuri mundu uraruta Ngai na ni arwaritie kana ni arwarite, kuri uraruta Ngai nena macira, nena mathire, nena maundu mamurumirire, na ni kuri uraruta Ngai agikwira ni wega. Ndahoya we wonaga ngoro cia andu, Mwathani thuthuria ngoro citu, tugikunengera twamukirie, utwirathimire thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani na wandu aku matikanage, ni utwirite ni ura-raise millionaires, andu mena icoka cia tonga, andu mekurugamia ministry no ya Voice of God, tukinyirire iroto na cionekiria wanaheana. Mwathani ndahoya wone maruta maitu, nigetha twirathimire no twambararie thiini wa Kristo Jesu twaruta na gwitikia. Amen, amen. Nitukuhoera icunjĩ citu cia 10 na thanksgiving. Oikorwo wi guku na ni ukwenda kuruta thanksgiving kana gicunjĩ giaku gia 10, kana no ukwenda kwi-redeem, no korwo na ndui kuruta, uturite urite uriaga mbegu kuria mbegu na nduri kindu ukakigetha, tondu mbegu ni kuhandwo ihandagwo, na ni cio icunjĩ cia 10, ni cio ngatho. Riu ni wega kwi-redeemaga ukeyuria, am I really the servant of God, kana njikarite oro uguo no woe guoko heo bahasha yo hau iguru no ho kwandika thanksgiving, kana kiri uraruta ni ugutik, na agikorwo uratuma na M-Pesa bado woe bahasha yo ni undu uteithie finances in their records, finance department in their record, magakorwo makihota kuiga wega mathabu ma kanitha. Na ugikorwo wi online ukwandika o hau ha account, wandike ni tithe kana ni thanksgiving kana ni first fruit kana ni seed, na Ngai ni egukurathima na ni ekwamukira igongona riaku na ni egukwabarari. Rekei tuhoere icunjĩ citu aria othe mena cio, rekei turugame mbere ya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twamukire kirathimo. Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, icunjĩ ciothe cia 10 iria ikoretwo igiuka over the week, iria riu cirarutwo muthi, Ngai wakwa ndahoera andu aku kirathimo, ndamahoera wega waku Jehova, ndamahoera githithi giaku kimarire, guoko kuria kuhinguraga ndirica cia iguru na mirango ya iguru koiriria andu irathimo. Mwathani umahe thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu wina mirimo, mundu wina macira, mundu wina maundu mamugitiire hinya maria mokaga magatuika memenyi ya kuria kiria mothe wathukumite, Ngai wako makumire, tondu ni kiraniro nyitithanitie na gicunjĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Ambararia ndungata ici Baba, no matuge Ngai millionaire ororete kwambararia, ndahoya ya Ngai umambararie nigetha marute wira waku na ngoro imwe thiini wa ritwa ria Jesu. Na Mwathani ndukareke kigongona giki kinache thina, ndukareke kigongona giki ture tukirio kia maithori na tutikunguyagia. Mwathani, turona andu makiambiriria thina makambata maria arathime ni Ngai, no tonga wa kirathimo, utonga wakora family umirugamie muno, utonga wakora Mwathani mundu wina gikeno agie na thayo muno, utonga wakora uria gukora kwagire makiria thiini wa ritwa ria Jesu. Utonga utari mathina niguo twahoya icunjĩ citu ciamukire, no ciamure Ngai, irute wira wa uhonokio wa thamaki ni undu wa ugoci wa ritwa riaku, na ndukanareke kigongona kia Voice of God githine partners marizi kuma thi cia nanja, ona kuma kuri andu matawoshipaga na ithui. Tema njira Baba, wira wa kurutike tukinyie the Voice of God kuri mataifa, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai aro murathima na mawira maria murutaga na mwike wega. No twambiririe kurehe icunjĩ citu na mihothi itu to the nearest basket, na aria me thiini wa thimu twambiririe gutuma line citu ni hingure. Aria me guturumiria thiini wa YouTube, Ngai amurathime, na thiini wa Facebook live, Ngai amwike wega na mukinyerie tha ciake. Tuonane na inyuĩ muthenya wa Tuesday, muthenya wa Wednesday thiini wa Facebook live service in 7:30 p.m. God bless you and God be with you. Amen, amen.